Nĩkũmenya wapi. Atongoria kuma mwahũ wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkĩra thirikari ya Kenya Kwanza kumana na gũkuruhanio kwayo na ciĩko cia ungumania. Makĩaria mwena wa Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangeci Warũĩ augĩte ungumania ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri thutha na kwaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wangeci ĩtĩte megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na President William Ruto makĩranĩra gũkeyumĩria na njĩra nene gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũcenjia ũtongoria mũru. Ndamwĩra Kasongo na ungumania ũyũ naguo na corruption ĩno ũnayo, your time has come. Na ta Wangeci wa Warũĩ tũgũtwarana nawe nginya mũico. Siasa itirĩ irambia nĩ tũkũbũra, no no nginya bwana Karinga itaikarĩte thĩ njĩre Kasongo atĩrĩrĩ na andũ make arĩa maingĩrire nĩ ũndũ kila wakati ni, wa, ni yes sir, yes sir, yes makerwo tuthiĩ na gũkũ makathiĩ, makerwo twambate na gũkũ makambata. Ndamwĩra ibinda rĩanyu nĩ rĩakinya, ibinda rĩanyu nĩ rĩeka atĩa? Na tũrauga nĩ one Harambee! Harambee! Mwena-inĩ wake MCA wa Tembere Peter Karinga akiuga mathurie thirikari ya Kenya Kwanza marĩ na mwĩhoko nĩ kũrũmbũiya Kenya ĩndĩ maya mothe nĩ matiganĩirio na mũingĩ ũtigĩtwo ũgĩtangĩka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Galton Mũcina. Twathuranire na kĩmũrurumo kĩa euphoria, nĩguo kana tiguo? Ithuothe twathurire Ruto na wendo mũingĩ mũno, nĩguo kana tiguo? Nĩ ũndũ wa kĩmũrurumo kĩa haso kĩa hasũra. This time round andũ aitũ mwĩmenyererei tũtikagwe mũtino-inĩ o ũrĩkũ o ũcio rĩngĩ. Kĩama gĩtirĩ gĩa kũrutĩra wĩra, na korwo nĩ kĩama gĩtũrutagĩra wĩra ũmũthĩ ũyũ UDA ĩyo twathurire na wendo mũingĩ ũguo gũkũ tũngĩrwo no maendere, no tondũ ti kĩama kĩrutagĩra andũ wĩra nĩkĩo tũrauga one. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.